Twacokeria mwirori wa Kameme TV na tuthiete na mbere wega akorwo he session twagwo ni gukorwo tukiandika thi ni maundu maturerutwo umuthi kuma kwi mutarani witu Mbugua Mobi na kuri ndagitari Kibisho ni maturite maundu ma bata muno atiriria ni kuri thiko cia mwanya muno muturire atiriria uciaragwo na muthenya uria ukamenya gitumi gia kiria waciarwo na kiria ra kiratuma twari uguo ni tondu turarwa maundu maria megutuma utonge na guti mundu tendete gutonga ni mukiriritio ni andu aingi muno Wandaru ajira ndimugeithie Wandaru twageithie my own brother witagwo Pastor Maina aja shadow ndicokagia thina mbere so wa Ivanga kana maito wa mithamo wa buruburu andu ingi muno me mitambo-ini na niguthi na mbere ngikimatambura Facebook page ya Kameme tondu A live I just want to tell you andu ni ingi muno maragitwarire na tondu ndikwenda tutendagika nyingi muno na no wega mwirori wa Kameme TV ngwire ati nigwenda kwaria nawe na thimu nigetha uteithike tabarira no ni agutondereti tu maundu mandaigwa kuri inyu muthenya wa umuthi I just want direnda twarie makiria nigetha andu magiteithike tugutigireire tukiaria uhoro wa purpose na twathi break wa ni uraduta maundu maingi muno ati watigire mucara wa milioni 1 we 1 million my friend tuthie na mbere tuthie ndira ndu ratwira uguo utanoerera principles cia gutongengi tondu gutonga niki gutonga ri nyambe ngwire mundu gitwo hari kindu gitagwo na githungu financial freedom na financial independence wa mbere gutonga ukoragwo kuri meciria-ini ma mundu tondu kuri meciria gutonga ni guthie na helicopter gutonga ni guthie na Lexus guthie na kindu gitagwo Porsche Cayenne na guthie na Aston Martin na Lamborghini kana Prado wa mbere gutonga ni kuhota gwika maundu maku ma muturire gutari mundu ungi urathumbura muturire-ini waku wa mbere nyite kiuria gutonga ni kuhota kwikira maundu maku ma muturire megie mbeca utagutinda ugithie kuhoya uteithio kuri mundu uri ungi kugo uri self sufficient kana self reliant ni hota kwijitegemea kwikira maundu maku utakurirae na kindu gitagwo guoko kwa mundu ungi na haria na nyambe njire andu atire mundu ugitwo muthoni gutonga ri hetha nguhoro ri gutonga ti mundu uri heagwo mushara mundu heagwo mushara ti mutongu na hu ndekere na kionda twatigire mishara ya twatigire na mundu itagwo Mbugua Mobi ona ningi hingura kambuni yakwa iria ndiyandikite iria njokera utari mundu ra gituika I became the CEO and president of Personal Services Corporation ndabe otige wabe onyite ciugo icio gituika CEO na president wa Personal Services Corporation neni ngoragwo nditaga AGM nini menyaga ngwire hate na nguri handu akwa na gwika maundu makwa ndire muohe kuo ni na freedom ya gwika maundu makwa neni njoka ni hejagio ni makwa to ni menyaga ciana ciakwa iguthomera ko ikuria ki uri gwika so gutonga ri na njira huthu muthoni ri nyambe ngwire ti gutonga ti mushara mundu ria mutongu ni mundu uria ona ungikoma umuthi utagukira ni ukahota kuria na kunywa na kuria thitima na mai na guthie kuria uthiaga kuo gutonga ti mushara ni ngukira uhoro wa mushara niki no rio ngutumira mushara ugagukinyia gikiro kiria kingi na aria mandikaga mafuku namwe metagwo ta mundu witagwo Mr. Robert Kiyosaki Rich Dad Poor Dad na how na buku getagwo atire the 4 quadrants and how come A students work for C students and B students work for the government oni mwandiki wa mafuku macio njugi atiriri mundu kwitwo mwiroreri unyite haha ugikorwo thukumite miaka 25 gateo thukumite kana miaka 30 na no uraho no rio wira-ini na no etagirira thiku 30 ithire nigetha uri one gya kuria na kunywa we uri mugieki no uri muthiri gutonga ni gwithondekera kaundu gaku taru kwa muhano woka wona gaciringi ciaku 5,000 kana 6 uthi wambiririe gwaka nyumba cia mabati kuri andu maracibatara Mbugua Mobi etagwo Kadogo economy wakire andu muharande wa nyumba cia mabati ugu 10 kogaine akuhete handu urihagie ciringi 2,200 kiu ni kibao rira gugakinya na mwana uri ungi naguo wake kibao icio ni 40 gugakinya muthenya momore mwena uyu wa mabati wira ndo ne ngumathamia nigetha hau wake nyumba ingi ya ciringi ririhagio ciringi 10,000 igoka ru 100 rimwe mwena uyu aria angi na momore nyumba iria ingi muthoni aria ya mabati wake nyumba ingi cia higa ikatuo Mbugua Mobi riu uikarite thi guona na 400 riu mbere ya kuma gitandiri gyaku kwa mutimia waku ukamenyaga mana ni ciaingira to no andu matirikaraga ta huko kana njege irima hari ndu itagathira gutumika thino ya Ngai tau mundu wothe ukoragwo na mukawa ni amenyaga andu no makahota na ni turiirio muthi ni twahe cai guku twahe mandathi guku na no ndaigwa na kuranunga nguku no na tware rucio ona tware guku rucio no tukahuta na nikio mundu mugenda akuyuria atiriri tondu ucio no ngabatare ri ngarutwo ku ugacoka kiuragia kiuria kimwe mwirore na niguo njiraga andu na nikio njiraga andu akenya muoyage insurance umuthi ugituika no nja maguru maku kana kanua gaku taka Mbugua Mobi arehagirwo kanua taka gakwa tau mutimia ange ona ndakira
nä akåria ngai wanjäka atä a mwathani tondå kä ganda kä a mbeca gwakwa nä kandua kuo må rä ndakä å ria atä rä må ndå gwä two må thoni kuo gå tonga njokere tå kä rekä na mbågua må mbia gä tenderie rä ndakwä ra gå tonga indo iria nyä må tå magä ra na cia maitho ma mwä rä icio ticio ithimi cia mwathani utongo ria munene muno ni good health ugima wa mwiri ati no hote gukira ukeikire maundu maria mangi mundu wothe hotaga gukira na ena meciria na mwiri ni mwega ucio ni mutongu wa keri mutathumburaga andu tigetha muturire wake ugacire ucio ni mutongu wa gatatu kugia na kindu kigwitagwo purpose gitumaga ukire muturire-ini waku ugacubiria andu mathina maogeia kurehe indo ciaku na ndugathie gutonga ni kwa andu metagwo ndeci kana kwa andu mathia rich quick syndrome avoid what we call Ponzi schemes icio kagati ukirwa ati urahanda mbeca ciaku ici kiuno kuntu kumuthomithia tugithi na mbere na mbugua mumbi na ngwenda mbugua mumbi nake tondå meciria make na makwa nitåranaga å guo atenderie må thoni na å tharo waku utonganikie thengiå ndagätarä na nä watarä ria wega må no na nä ndakena rä rä a å rauga atä rä rä tondå å yå nä guo thä na å rä a twä naguo må nene na nä kä å tå rauga ma gå tigagä a na å tonga na ndå gatonga å tangä cenjia mwä cirä waku tondå twä ciragia å tonga nä gä kari kä nene å tonga nä gå ikara runda kana må thaiga kana Karen no nä tå rore marä a marahanä ka thä inä wa bå rå ri witå å gakora millionaire å ikaraga nyå mba ya 100 million sorry nä kuga å nä areita nä areyå raga njåragano iria tå rathoma thä inä wa magathäti matiroraga na nä å ndå wa gå thä na thä wa mbeca mena makari manene nyåmba nä nene mbeca nä nyingä marathiä thä ng'ima you know na andå aingä meciragia ũtonga nĩ ũrĩkũ ũgeciria ningĩgĩa ngari njega ingĩgĩa mbeca nyingĩ ingĩka atĩa ingĩikara runda nĩ ndaigania nĩ ũtonga ũcio ti ũtonga na hanini mbere nene ũkuongerera harĩa ndagĩtarĩ arauga ũtonga nĩ kũiganĩra mbere nene nĩ kũiganĩra mundu uiganire ni mundu ugaga atiriri umuthi ri ndiraria ngima na thukuma itari nyama no ni njui no gwa kahinda tu ruciu ni ngari acina nyama ona nginya ngari akiria ngwenda kuiganira ni kindu kia bata muno utonga ri ni kugia na peace of mind thayo wa meciria ni kuigua wina security wina ugitiri waku thiini waku wina thayo wa meciria tondu na Biblia ni ugaga atiriri ni kaba kuria kurario githeri kwina thayo na gikeno gukira kuria kurario ndegwa na kwina kiriro atimia Kenya sire queens one kamera atika makorera jiro baire gukira kurera provo icio ni urimu ni kaba kurira atire jiro baine gukira kurera provo wanyita neo mentality ni raturaga reke inde mekyo turaiya mentality nio irarehe iku iria muratuonia ha TV-ini imugatwira ngani aroragire ngania na tirina icio nicio ireka atia kwenda mbeca gutonga na ugakora atiriri turi mbeca ticio thayo ticio tonga ticio kuiganira koguo ri utonga na nyambe njuge kiugo kingi utonga ni kwimenya reke nguhe muhiano ni twarire horo wa itumbi tuga atiriri itumbi ndagĩtarĩ nĩ atwĩra atiriri no uri fry no uboye no utherukio rie ni ndo kuhikwa ni ng'aragu no itumbĩ rĩu rĩ ũtonga ũrĩa mũnene mũno ũngĩoya kuma itumbĩ-inĩ rĩu ũtonga ũrĩa mũnene mũno na ngwĩciria nĩguo ũtonga Ngai endaga akĩumba itumbĩ ũtonga ũcio wa itumbĩ tuonire nĩ gũtuĩka ngũkũ nĩguo gũtuĩka ngũkũ rĩtũrĩka rĩtuĩke kĩ ta rekei tũhũthĩre ngerekano ĩno tondũ no itũcenjie tene na tene nĩgetha itumbĩ likagwata utonga uria Ngai ahithire thiini wario ithe ngũkũ ndihithĩtwo thiini wa itumbĩ of course nigetha itumbĩ rikahota kugwata utonga ũcio Ngai ahithĩte thiini wario niki wikaga itumbĩ very important nigetha mbegũ ya mbembe ikenyitĩra utonga uria Ngai ahithĩte thiini wayo na nĩguo mũcakwe tukagetha mũcakwe niki wikaga mbembe this is fundamental yambaga kumbĩkwo tĩri-inĩ ĩgakua yambaga kumbĩkwo tĩri-inĩ ĩgakua na yumbĩkagwo thengiũ nĩ ũndũ this is so complimentary yumbĩkagwo tĩri-inĩ nĩkĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ atwĩra kiugo kĩa nĩgetha ĩkore kĩndũ gĩtagwo conditions favorable cia gũtũmĩra ĩhethũke yume na conditions is favorable reke ndĩmwĩre ũmũthĩ ndĩmwĩre yumbĩkagwo tĩri-inĩ tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa creation Genesis mbegũ ciothe na mĩmera yothe yombirwo nĩ Ngai kuma tĩri-inĩ koguo rĩ Ngai wa mbegũ nĩ tĩri no tangĩnyitithania mbegũ na tĩri original source kĩhumo
original source kihumo haria yoimire utanginyitithania mbegu na tiri nikwenda munyite wega ugutulira thina na ndugatonga reke ngwire mundu gwitwo reke ugutulira thina ndugatonga tondu ithe mbegu ni kurio kario kana ture haria ikumbi onogewe preserve ate onogewe twara basili kana kanitha na cathedral ndigashinjia nginya ukamenyitithania na kihumo Kihumo kia utiri. njugio na njugio nginya mundu akemenya tondu kiria kiratuturia thina ini kwa kwimenya na wemenya no amenya Ngai uria wakumbire na njuge kanitha itiratuteithie kumenya Ngai. The greatest the most unfortunate thing that happened in the world is to have religion. The most unfortunately niki na iko religion is the opium of the masses. No igorega na tu ogire chigo tukorete dini niyo fagi kana ureu wa ruriri ureu gutire kindu kihitithagia thi. The number one mistake ihitithagia thi wa thi na gututua zombies na gututua itono na guturia njira igege ni dini na wakefo nyite tutirauga ni Ngai tuga ni dini ti mwathani mundu agirutira ethe Ngai tondu Ngai niwe kihumo Ngai niwe kihumo otoria mbego yumbikagwo yanyitithanio na kihumo kihumo kiria tiri gika ignite gikahingurira muferethi wa gucenjia nigetha utonga uke gutire mundu uratonga atangimenya kihumo na tenyitithanitie na Ngai. Wow. Muthoni oro wa gutonga ki family ni undu muhuthu muno watira uri andu meguto utonganiki watu difaidira utonganiki kiuria ni ugiri horo wa purpose tugicoka haria henda gitari kibisho mundu ajuria atiriri kumenya atia purpose yakwa kiuria kiega kana cokia muthuri bugwa mobi ekejo thimu haha abo thimu nigeto nigereria andu aya nitukumareria matwari andu matwaririe ni hakorwo hega muno Kiai Happy New Year. Happy New Year. Yani kana ni kwaragiria nawe hwaini mwega muno ni witu ndukiri okuo. Ndiri okuo muno ngenete muno Kiai. Na ndi ndakena muno ni kuigwa thauti iyo ii. Ndokoro wa manake uyu agagitwo Kiai kuma o guku mwana wa Naivasha. Akuo mwana wa Karagita Naivasha guku ithu tutitheka kameme-ini. Tugakena muno andu aitu matirakire na kou. Ni na tugacokia ngatho muno ni turari nao. Yes. Na maundu maraikorwo mechonjo na tukaigua wega muno maundu ma mbeca marario ni mutarani witu Mbugua Amumbi na ndagitari Kibico ri. Maundu ma mbeca wa mbere reke nyambe njue moka ihinda riria riagirire. Na ndetithia taramu citu hau thiini muno Roke Julia kiuria kihana na atiriri Julia atiriri. Ati mutumia angikorwo ena mbeca gukira muthuri ri. Ewonaga rĩngĩ mũciĩ ũcio kaingĩ no agakurugama no rĩrĩa mũtumia ena mbia yani rĩrĩa mũthuri ena mbia ona gũkĩra mũtumia ũkona mũciĩ ũcio nĩ wathiĩ wega na njĩra nene matarĩria hau njoke ndĩkie na kũria atĩrĩrĩ Muthoni witũ mĩciĩ mĩingĩ atumia maugaga atĩ mbia ciao nĩ ciao na ciakwa nĩ ciitũ no cia mũthuri nĩ ciao na atĩrĩrĩ Muthoni witũ kutometo thini nje muno ngerecia ni riri kanitha ya witagwo wa God Mercy hari haka faikore matitokoretio ni mutungatiri witagwo Wini. Thank you muno Kiai. Atindia kugeithia muno thank you muno ni Kiai wa Naivasha. Nindageithika ngeithania mwena ucio. Nitageithania biu. Hello Kameme. Muthoni. Ni kwega muno my brother. Na urugeta wondu mwanya brother hathika. Thika ni kwega. Ekaniko gacio tutie na uru no thare wa Ngai niguo tukwenda tugereria Mbugua Amumbi hau ndagithika kia ndagitari muno muthuri to nyinde ndio kumugwa de muiguaga thie ndake muno uguo ndiramwona riu muthuri ndaraigua mataro make maingĩ na nĩangenagia muno. Thank you. Na ndaneruta muno na mataro make ndiweruaga mũno ũhoro wa mbeca rĩ mũtũtwarire kĩega biũ. Yes. He maũndũ maingĩ mũno nderutanagia. Ndiwendagia marathime hamwe inyuothe nĩguo na mũthiĩ na mbere mana gũtara kwanja mbeũ njĩthĩ. Koguo thika andũ nĩmarateithĩka muno andũ nĩmarateithĩka. Kwanja teithĩka ũhotaga rĩngĩ kũingĩria gathimũ ũguo rĩ
Nĩigua mũndũ agĩkwĩra maĩ ũhoro ti mũcangagĩra rĩngĩ nĩ ndaiguire ũgĩtũteithia mũno. Nĩguo. Ndĩrethiĩ mathiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Na mbeũ njĩthĩ gũtarwo mũno. Nĩ gũtarwo. Acio rĩngĩ nĩo mũndũ aranyita kanyamũ karĩa anyitaga agatwara ciũthi-inĩ agakahũthĩra na gũthaka ciũthi gagathira. Nĩguo. Agacoka rĩngĩ ũkona nĩ ũrakweheria na gũkũ. Nĩguo. Wa mbere nĩ arĩmirwo nĩ kwĩbanga. Nĩ ũraria wega mũno my brother, ndakena mũno. Woni ũcio waku nĩ wa mwanya mũno. Na nĩ tũgũgĩteithia andũ nĩkĩo twĩ haha. Thank you mũno. Asante sana. Kameme, hello. Hello. Ũhoro waku my brother? Gũtirĩ na ũrucio Munyĩrĩ wa waya. Munyĩrĩ Thĩka nĩ kwega? Gũkwagĩrĩte gũkariga. Gwĩciria Thĩka nĩ mũkĩenda Kameme na njĩra nene mũno. Ehe. Gũkũ tugaga atĩrĩrĩ. Yes. Ũngiuma Kameme gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩkorwo. Rĩu rĩ ũhoro wa mbeca ũrario nĩ ndagĩtarĩ na mũgu wa mũmbi-rĩ. Andũ mangeithĩrie. Twageithĩka mũno. Yes. Rĩu niĩ ngĩingĩra ũhoro ũtonga-rĩ. Ndiĩta makanĩra gũkuaga na njĩra ĩngĩ. Nĩ wona na njĩra ĩngĩ rĩu. Niĩ mbere ndĩragũkuaga na njĩra ĩngĩ atĩ no nginya ndĩkuĩre Mercedes. No nginya ndwarithie ngari nene. No nginya njikare kĩrathi kĩnene. Rĩu njoke rĩu ndacoka ndona rĩu ningĩ atĩ nĩ opposite. Nĩguo. Atĩ ndĩgũkorwo ndĩna thayũ wa ngoro na gũkorwo ndĩna ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo nĩ ndĩrahota gũkĩta maũndũ marĩa niĩ ndĩ namo. Nĩguo. Niĩ nderuta ũndũ mũnene mũno. Na ndatiga kwĩira, nĩndĩreiraga. Nĩguo. Rĩu ndigũcoka kwĩira. Ciugo njega mũno Munyĩrĩ. Wona ngura wa Thĩka mũngeithĩrie na acio angĩ othe. Thengiũ mũno Thĩka nĩ kwenda Kameme. Na njoke njũrie atĩrĩrĩ. Ũndũ ũmwe njũrie atĩrĩrĩ, niĩ ngwendaga kũũria kĩũria kĩmwe. No mokage hihi magatwerithinicaga mũthenya. Ũndũ ũramenya andũ aingĩ nĩ makomire matiramenya ũtonga nĩ kĩĩ. Tabarĩra ĩno-rĩ, nĩ ĩcokagĩrwo mũthenya wa aramithi. Andũ nĩ mathikĩrĩrie nĩgetha makamenya ũtonga nĩ kĩĩ. Nginya thaa thita nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mũciĩ mũthenya. Nĩ sawa. No kĩmera magĩcera Thĩka magĩũke marũme gĩkombe gĩa cai. Na andũ nagĩtwĩra nĩ hathĩka. Mangĩũka haha shortly. Ahora matigũtinda Mũthoni mahe namba. Nĩegũtũhe. Thengiũ mũno. Hakuhĩ na Dr. Maina. Gĩthiĩ na mbere. Dr. Maina nĩho. Dr. Maina. Asante sana. Hello Kameme. Hello Kameme TV. Nĩkuo gũkũ ũhoro waku? Njĩtagwo Mũgũro wa Gĩte kuma Lamu. Ndĩrona athuri angĩ Mũthoni wake harĩ. Angĩkena nĩ arĩire meraria. Nĩguo. Ya gwaka rũrĩrĩ. Na gũteithia rũrĩrĩ kĩbiacara. Nĩguo. Ũguo no ndĩramũre kwĩbanga-rĩ. Ũtũũro wake ũkorwo wĩ thĩna-inĩ. Arĩa mwĩkũigithia atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ya ũkũrũ wake nĩ ũbataraga ũnyinyi. Nĩguo. Mũthoni. Thimũ yaku ĩragĩa kanegene naguo ndĩraigua ũgĩtũũria kĩũria kĩega. Tũnene twĩkĩra kĩora gũkũ-ĩ. Yes. No ngakiuga atĩrĩrĩ. Ũnyinyi wa mũndũ-rĩ. Nĩguo ũbataraga ũkũrũ-inĩ. Nĩguo ũkũrũ ũrĩa o nĩ thĩ. Naguo athuri ũcio magĩtaranĩria. Na nĩ ndĩkiumĩte Lamu kũrĩa gwĩgakoboti andũ etagwo Hindi. Nĩ ndacokia ngatho na rĩu athuri acio mũno na rĩrĩa marathiĩ ngua rũrĩrĩ. Thengiũ mũno nĩ twakena nĩ gũkiuga naguo andũ nginya Lamu nĩ maragĩtũigua. Asante sana. Ciũria iria ngwĩciria ciakĩũrio no iria tũbatara gũcokia nĩ kĩrĩa kĩa mbeca cia atumia. Kĩrĩa atumia kĩragio maita maingĩ mũno. Atumia gũkorwo ena mbeca nyingĩ mũcara mũnene gũkĩra mũthuri. Na andũ angĩ nao marakĩnjĩra atĩ ithuĩ arĩmi anini tũgũteithĩka atĩa na nĩ njũĩ mamwe marĩa tũrakĩaria tũraria ona mũrĩmi mũnini. Atĩrĩrĩ, just a quick one, ndagĩtarĩ Kĩbico no ũkiuma hau-rĩ. Mũtumia mbeca ciake-rĩ na mũthuri mbeca ciake-rĩ ciragayũkanio nĩkĩ? Wa mbere Mũthoni nyambe ngũcokerie ngatho wa Keba mũno na ũmũthĩ nĩ ngũkũhe kĩheo gĩkĩa mbuku ĩno ĩtagwo Personal Financial Wellness and Wealth Creation. Na nĩnjũĩ harĩa mũico nĩ ũrĩkĩhe rũtha nĩgetha njĩre andũ harĩa mangĩkĩmĩona. Nyambe ngwĩre thengiũ mũno tondũ wĩra waku nĩ mũthaka.
wa mbere wa kere mbuga nĩngũmenya Muthoni wa Kevende kũmenya kũrĩa ndoimire ni ndahanaga mwana warĩ na kocia kwa Muthoni ndarĩ nyũmba ya nyeki no twetagĩra igunyũ igwe cia white igunyũ igwe akona igwa kigunyũ kia white nĩ ũkona mbica ĩrĩ hambuga mũmbini yamenete ndahana ta mũndũ arĩ na kocia kwa nĩgetha ũkamenya atĩ nĩgetha Muthoni ũmenyaga kũrĩa nyumĩte na wona wagĩthi na defying all odds defying all odds defying all odds na wona mwathũkuma tũrari horo wa family ndũragũra ici gĩkĩ nĩ kĩheo ndĩrakũhe na wona mwathũkuma nĩgetha ona cimaruga nĩ arĩmia nini mũndũ athũkuma nĩ akũbatara kwĩbangaga Jesu ahurũkire thikũ ya gatandatũ Muthoni mbuku ĩno nĩ yakwa nĩ ndakũhe ũguo after the 6th quality work life manual wow kamera yakwa ni after the 6th day yes quality work life manual Again, defying all odds. Defying all odds. A true story, rising above adversities in life. Oh my. Again, personal financial wellness and wealth creation. Again, do kende acio de omuthi. Acia bugwa nto ukiari horo acio. Etagwo vitamins for success. At vitamins ya gutuma nigetha maundu maku magacire. Bugwa mubini andikite. Na ngigwa excuse me, your dream is calling me. Kundikira gwita ndathomire mbuku yo kenya bedie kuwa maundu marĩa Ngai ahotithia atimia nĩ itu no njuge ta Archbishop Harrison Ndingaga yes Archbishop na nitwa mu salute muno muthurucio no Archbishop ndemwendete muno ona ina mbinguni ni mbali rĩu rĩ nĩguo ugire ati mandu-inĩ nĩ kũraihu wa mbere kĩrĩa kĩratũma mĩciĩ ĩthũke na rĩu hano atũma ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩra kĩehe kĩrĩa gĩatũma mĩciĩ ĩthũke ni horo wa kwĩhithanĩra Mbũgua Mũmbi atĩ Wangũi waku ũrĩa njũĩ arathũkũma 200 na agathũkũma 250 kana Wangũi agathũkũma 5 we merĩ no muoka mũciĩ mũkambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo njatũkano gũtirĩ mbeca cia mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ na gũtirĩ mbeca cia mũtimia na eko kũrĩa atimia maugaga atĩ mbeca ciake nĩ ciake na cia mũthuri nĩ ciao nĩ ngwenda mathiĩ meheri nyamũ ĩtagwo narrative that narrative must be deleted today and forever it's actually no atumira ciugo njega nĩ hĩtũke nĩ mahinda purpose ya mutimia thĩinĩ wa mũciĩ nĩ mateithanagia na mũthuri wake na konga inde ndaga andũ makagwatanagĩra ngwatanĩro onake bange okire uge receive in Jesus name mwanoke uhana ngwatanĩro ona niĩ ndina cio ciothe kware ona ngwatanĩro kwoguo rĩ mbeca cia mũthuri na cia mutimia nĩ imwe yes na kĩrĩa kĩratũma mĩciĩ ĩthũke na onage mutimia akĩũraga mũthuri kana mũthuri akoraga mutimia nĩ ũhinga wa kĩndũ gĩtagwo mbeca Mbũgua Mũmbi nĩguo mbeca mũthuri no citume wĩcirie umwo nĩ ngoma mbeca ciatũmire Jesu endio thendi 100 na Mbũgua Mũmbi 3 koguo kĩrĩa gĩtũmĩte mĩciĩ niĩ nĩ njĩraga mutimia ũrĩa ndĩnake ngamwĩra nyonaga 100 kwa mũhano na cio nĩ kaigana nĩ nĩthomithagia ciana ici na ngekona nĩ tũganĩte mawĩra thĩinĩ wa mũciĩ tau nĩ njarie ma niĩ ndimenyaga mũgate ũgũragwo mbeca cigana gwakwa ĩtũ mutimia yakwa nake akĩrutaga wĩra ndimenyaga matharu magũragwo twakĩrĩkanĩire tũkĩrana we nyina wa Ngarĩrĩ ciakuirĩka maũndũ maya no githio uigwe no wa moshari torona cithia ikamosha rĩngĩ nĩ ekĩrirwo mũcũndũ nĩ ekĩrirwo mũhũkũ nĩ ekĩrirwo nyamũ ĩngĩ ĩtagwo Daniela rĩu akĩnjĩra hau nĩ mũthemba budget tondũ atimia rĩngĩ nĩ mũrĩkĩtwo nĩ ngũheana matho macio 15 tondũ atimia nĩ marĩ nyamũ ĩtagwo impulse buying mũno atimia makora tita alume no nĩ Mbũgua Mũmbi thĩte na igoti no tigwa gĩka igoti kibia kĩgimba auwe ona njodi twaga na thuti ĩmwe kuwe na ndũre tũraga tugiatere mũndũ gwĩtwo Mbũgua Mũmbi na njũĩ Mbũgua Mũmbi nĩ akuohora ha Muthoni ũnyite wa Keva na mũtungatĩri Keva aiguo nake Muthoni ndokaga gũkũ na kĩndũ gĩtagwo subscribe to Mother Teresa philosophy of philanthropy ndokaga gũkũ kwa Media Max atĩ nĩ gũteithia kĩũngano gĩkĩ kũrĩa kana mwĩkagĩrio mũico wa mweri ũkaga wĩra nake Keva ahunjia kũrĩa ahunjagĩrwo nĩ maandĩko maugaga kũrĩa nyũmba ya Ngai ndĩkage kĩndũ endete kũhũthĩra mũtungatĩri no andũ ora nĩ ndĩ mũtungatĩri nĩ njĩkĩte ũtungatĩri no kala itekĩrirwo ndigatunyia andũ angĩ mawĩra nguaga atĩrĩrĩ mutimia wona kĩrĩa wona rĩ tiga kũhithaga ngoro-inĩ yaku ĩra mũthuri waku nyonaga mbeca ici nake mũthuri akwetwo naga mbeca ici wĩra o Mbũgua Mũmbi ruta na eruta ũyũ kũrĩa mũndũ athiĩ akamũca tona mũthuri rĩmwe ona ndanathiĩ ngera mutimia he mbeca nyongerera ciringi 500 kana 7 na akanyongerera koguo tweherio hinga thĩinĩ wa mũciĩ na njuge ũmwe nĩgetha tondũ kĩũria kĩu nĩ kĩabata mũno mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Keva andũ mangĩtonga atĩ ta family to nginya ũgũre mũgũnda wandĩkwo taito atĩ fancy Muthoni wa Keva acha no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngoriva kwa Dr. Mwangi
wa karia mwangi wa karia uthio kombore mugunda eka ici ukombore gyo ciringi 1,000 mwisho wa mwaka ukarima niguo andu maratonga imera ithano igakuhe kindu itagwo ngari ngima ya gutwara indo cia kuthoko no ukahingura hardware yaku giaga utongia tondu riri mundu gwitwo Mbugua Mũmbi ona aria mathiaga na ngari cia Uber itikoragwo ire ciao no mahinda macio makuitwo ni cio ri ikoragwo ire ciao tondu urihite kiharo kia Man U ri gitagwo Old Trafford ri githakagwo mubira kinya ni Chelsea na Leicester City na ngimetagwo matura mahurangagwo timu itagotira ngirwa ta gikaro-ini giki wenda kuga atiri mundu gutwo muthoni wa Keba hari andu rate maguko ndiona makamera meni marauga atiri wetu temetu unekumenya kuri uri umira ko mundu gutwo muthoni wa Keba gwenda kuga atiri mbeca cie family-ini ri ni manage ni family mari eri no horo wo hinga weherio thiini wa mbeca hari mundu rakuire mutho nigetha negere Mbugua Mũmbi baton na rureke njuge ndeto icio na nyambe njikira rucio no wajikira kia muthuri murata akwa ngumenya mutimia agikua miaka 3 mithiru Mbugua Mũmbi muthuri ucio akua akitana kurita gukigweta na akua mutimia agitigerwo ciana igiri mutimia ni athumbukire muno kinya agita na harambe maita ma gukinyomana nigetha ciana ituike cia guthoma no muthuri uri okaga autagera na Nairobi ri ni akite nyumba haria hetagwo haria ugithi Mwiki agaka nyumba ya gorofa 4 no mathiana mubango wa kando kuona ria muthuri ahingire maitho tondu andu aku matirutaga wira ri uria watigirwo uhoro wa nyumba no ni mubango wa kando muthuri ekage harambe naguo mubango wa kando ria geciringi 435 wa mwisho wa mweri hari mundu mwega wakirutiria Good Samaritan ekera mutimia no kwari gitumikire kwa guthirwa kanyumba hirage mutimia waku njugire eko ni mutagira icio ogatigwo na thuti ya mwathani ri niki gikio rahitha na indo cia thini cia guthira Mbugua Mũmbi era mutimia waku kiria wonaga nyitanirai nigetha muci wanyu tuke wa gutherema niguo jitikiria nyongere ciugo icio I cannot put it any better no juge atiriri ona ifuku ritiraga atiri the two become one ati riria twaingira kiondo kimwe na no kio tucokire ndogo hari atiriri hari afata wa kindu utoikaine kindu kio nikihuthirwo where purpose is not known abuse is inevitable riria twaingira twa kiondo kimwe twatuika kindu giki kimwe na niguo ndagite reuga gutire ringi mushara wa Mbugua Mũmbi na wagoi mutumia wake gutire tondu yeri yukaga iga kiondo kimwe igathombocanio igacoka kahuthirwo kuringana na budget na mubango njitikirie kuhera muhano munini hena lori ici twitaga lori nene long haulage trucks ya maguru 22 wide road ici ndaihu cia kukuria mirigo na lori ici ori nikoragwo na kiongo tigiki the cabin or the prime mover nikoragwo na kiongo na kiongo giki ri ona gikorwo nikio kigoro muno nikio githaka muno tondu ni kiongo giki kingithie gutwara macani kuma Murang'a githie kundu gwitagwo Mombasa no kiuga ehenie ndikunyitana na turera eno ti turera ndikunyitana guthie Mombasa ndi wika kiongo kiu giguthie Mombasa gigika na gicoke no gitina teithia no gutire wira kiaruta ni hathara gitina teithia ni hathara kiahuthira maguta kiahuthira lami kiahura tia endwea ni undu wa mwitio ta maguru ona ti mwitio ignorance urimu ni undu wa urimu no kiongo giki kinginyihirie ri kinyitire kiongo ni oguo ri na turera ri igucanie na kiongo gitikariganwo nikio kina power kina hinya turandire hinya no turera ni okuaga murigo turera ni okuaga murigo no ci hamwe oguo ri ciakinya Mombasa ci hamwe iguonyitanite ri ona itiragwo kiongo aruta wira uriku turera aruta wira uriku ciragwo lori ni okani mwakinya karibu tondu ni kindu giki ni kindu kimwe ciana iria yuragwo umuthi niguo igathi ushangiri umuthi igathi Al-Shabaab umuthi igathi terrorism umuthi radicalization igathi pornography lesbianism homosexuality umuthi tondu riri thikiriria muciiri kiongo naturera ni ciatiganire na kiongo naturera ri thini wa muciiri the load the cargo murigo wao ri uria mwagire gukua ri ni ciana no ni ciatiganire kiongo ki mwanya turahe mwanya ciana ciatigwo ku gatagati kwirema uri muyo twina guri tutigei ma tucoke he Ngai witu twiyethe twimenye
menya atiriri mutumia wakwa ri ti ngombo yakwa mutumia wakwa kire tunyitane tuteithanie na ndari mbeca ciake na ndie mbeca ciake ndathira hatothaga guthi handu hake kwaria twetetwo no uyu tukiuria thuri atiriri na ni kanitha ndi tuoria thuri twamuririe atiriri wewe muthuri ri maundu maku mothe no wire twendie uhoro wa payslip yaku ri no wire mutumia muthuri oririe atiriri wonie hiti nyama wacokirie muthuri wa kanitha ngwetane kanitha wonie hiti ke nyama wakeva vitu ni kuga atiriri mbugwa wa mobina manama wathire mutitu wetha mutumia ukioya hiti ate ndu ukomanagia na hiti ate ni hiti we nayo nyumba ni hiti we nayo nyumba na niwe wethuri na ni ndagitari aratwira nginya thuti ya Ngai ni umirutagira ate muikia ikuria thimu no mwe ngiri mugwanja tiga to guo reke ndumene thimu ya mbugwa mubito ne amagania nije kuria agurire ati mutimia agikwira nengera ngiri igiri omurora gatakiria omurora gatariri tare ndu makura okane ya ushamba kuruma tare gukuruma no ngihurirwo ni ciro ikwirwo na kinya kada ikara muikarire mwega no gathi kwira thimu na hau nja hello ukaria na mathame kana ndikire kinya mwarerie yes hi babes ati ukwendaga cigana ngiri mugwanja ndwitie 10 pagitie mwanja itia thukia mathabu njuri ni kwendaga thondekwo nduingire thimu-ini M-Pesa ruora ni cigana cia ingira tha ici ende kamukanya kanjira 10 ndaikia 30 ngathako uma na mahuthiro mangi mugwanja ndungikinjiririo ni mwati TV yaku ndira energy ndureke ndurore thimu ndikwira ntwendanire boroga me mundu gwitwo muthoni wake bana mbugwa mumbi na thuri mundekere muno na njuge na githungu tondu ngire wakiri with a lot of humility ni mwathuri twikaga urimu muingi muno hari ciugo kwenda gutumira haha na mundekere cihuthire mbugwa reke ngwire ungigathie kioro kia mukawa ukore kioro gigitheru muno ri tiga urimu ni guthambio giguthambitio thani theru uriagira ona gikombe giki ndiranyuira ri tinie wa mbere guikia miromo-ini ikiro kinyuro na nduma 200 no ndanyuira na niwe gutire kindu kieru ndagura mutimia ndambire kuga kigoco rurie-ini gigoca mwathani wahe kindu kiega no mahituka ngiwonaga mundu umagaragia na maitho ndomira ciugo cia Beatrice muthoni wa Muraguri ukoimagaria na umanga na mukague haha ukamumagaria na maitho na marigiririo mundu ucio rathie kuikie maitho ri hari mundu ngianogetie agakinya mwisho ru nawe mwathani konga ino wikio kiundu njehererie thino nikio tukiuga what is one person's poison is another person's food no cio no rimutwikaga reke twike ati twiyuria tere andu aitu kiuria kimwe kihuthu micino Ngai ni atuheire muthoni na Ngai akuheire muci tau ni jwe mutimia mbugwa mumbe na mathiaga wera nake by the way neguo mathiaga na ndakwira gwe ni hau ni nguhe na ni njugaga ngereka hena ngerekano ya mbugwa mumbi ni jwe muthiaga kanitha mwe na muthuri waku ona tuthiaga kanitha mwe tuma na tuhoeirwo no muthi na family yakwa no ngwire undu mwe mundu ugitwo mbugwa mumbi in fact wanagi wa besha nona thimu no mbugwa mumbi na undekere eno ethukitie micii mingi muno engiraka micii wonaga mutimia kana wonaga muthuri rweke nyambe ngwire mutimia no ngikona dalili cigwaku mucio menya kwina thina nyina mundu angihurira muiretu thimu kana hore mwanake wa thimu malagiaga na mwathani arogoco mami tutie na uru ni kwega muno no timu mabisi engihura wona mundu ukuigwa thimu uga hello network aitira ingira ekanyuma umena hai ekanyuma wena hana ruri ni muci natare guthiora ndenda kimya TV ni hari ndo ni itangioya in the presence of my wife niri kuitangioya no gikona mutimia reke ngwire ugikona muthuri uhuragirwo thimu utuko kana ukona muthuri akinya gwaku muci akahoria thimu ena mibango ya kando gato bitukuhe turaka ni kwibanga ni turathondeka micii tugucoka hau ndabo ni tugucoka hau muthoni ino thimu ithukitie maundu maingi muno mbeca nyingi ingiraka micii na ikagura kinya buroti onage mundu ahurirwo thimu na ninguka ukinjuria matho ikumito githi gutiriha kona mundu wa thimu iyo mwathani arogoco muthoni wa Keva ona ni mahinda mangi ngoma rakite kwa muci akahitukira muthuri akambia kwena tama ya muiretu wa wira undu ucio tuhoire kinya ni njirite mutu na ora ndati cancela mukirikia nake uga Ngai tondu na muthoni hau ri ahuritwo ni muthuri wake na mundu matari vatai muci ukwenda kurugamio thimu ikorwo ci open transparent mucoke mumenyage atiriri huraga ni tuguka hau muthoni wakore muthuri ri menyaga ciringi imwe kenyo na kenyo na gikwira muthenya ucio KICC ndiokirire muthenya umwe gikora iguru yambire guthondekwo muthingi na mucio turagio ni muthingi mwega mbugwa mumbi yes jokia raini cokia nyitiria
Tukwa yoro akirige turidio ate besa cie muci cia mutumia. Tukiugire ni. Nicio turaria. No turire gwa thaisi. Na tugire atiri. Tugire atiri muthoni. Tuna ndagika 5, atuna ndagika nini. Tugire atiri muthoni. Besa cioka muci na niguo mbugwa mubia uga ri. Ciikagirwo kiondo kimwe, igatukanio. Acoka hena ngerekano njikitagwo illustration. Auga turere no ri. Ingithie nyitanite uguo ikinya Mombasa ri. Tume hau. Reha kiuge ngi. Tucoke gwe principle cia purpose. Okwambeta kumuria purpose mbugwa mubi. Juria juridio ni one of my anake atwina uhama jurete gumenya purpose yakwa. Ati. Na nikiuria kiega na nĩ ngwari horo wa purpose tugire na gĩtũmi gĩa gũkorwo kĩndũ kĩho na no wega kugwetwo ũgĩthiĩ kwari horo wa purpose ũtongoria munene muno na wa bata muno thĩinĩ wa thĩ njarie nĩ ũndũ wa andũ erĩ mũndũ tahikanĩtie ũtongoria wa bata muno thĩinĩ wa thĩ nĩ kwĩmenyerera we mwenyewe taking care of yourself ndithukagia na njohi na umaraya na ndũ na maheni ndithukagia utongoria munene muno wa mundu wina mucie nĩ ciana period we muthuri urathikiriria agikorwo ndukoragwo ho ni undu wa ciana ciaku na mutumia waku na ni muci uria wethurire agikorwo ni wiyananga gukahenagia mutumia waku na ciana ciaku ni umuhuraga ciana ciaku ikionaga ukamunyururia ukamushambia you humiliate her, believe you me when witete ndeiguire kihakinene muno agweta ciugo cia bata muno mutumia uria na maundu ma meigoti-ini ni undu wa waki tukimaragia tutimaragia contempt of court mutumia uraigire atiriri mutumia wa muthuri uyu wina ndwana ati amutigire oguo agithie kuri mundu aithie kuri mutumia uyu urekire atia uru urakihurukire ngakiona atiriri atumia hi ni maretungumania muno kugiana muno na thuri riria methi riria maracaria utonga mundu agia tu indori ukona mundu ni ekatia ni eyumaga ri atathie na mbere na titu indo agia by the way tuheagwo example ya riri a butterfly na gikuyu ni kehuruta no ndaga kehuruta karia twakagia tawa gakanyitira kana tawa wa ngirathi gagoka kanja gwe kanja hau gagathiuruka gagathiuruka riria hau mandu mari gatigukaga ni makana tima riria hau mandu makahurira gatigukaga no gatheri goka no wakia karoka gwetha utheri inwe finally utheri ucio kaigiraga thini wa tawa gagakua you know karacaria gikuo hari no ko karaciria ni gwetha karetha ke no utheri uria karetha ri finally gagaturura maitho kaingira thini wa tawa ucio kahie ngai araturathima na ni wega atumia ni mahurirwo ruhi ni ndi mwana warerirwo ni mutumia umwe baba ndire ndamuona mami aturerire twi ciana 11 wika na ndari na wira wa bata wirongirwo ni wa guthoma ndari muthomu atumia mamaratuti nikio ndagite reuga thuri tutige urimu twina mutumia wakwa kande ithe tukagigiana mahoya-ini encouragement-ini na kuhoera ndui kiki ni undu wa mahoya ma mutumia na hingo ndinyihitie ngai agatwinwa no ndakinya hama ndagia gacubaru gakwa na kaprado gakwa ngajia kuona uyu ndari muthaka na niwe uhete undurume kana uthuri ria ndina foundation yothe yaku nwa thithieroga purpose niki jugio kiuria kiuda tuire ndiuragia purpose niki ndatuire ndiuragia ni tuthikiriria andu aingi muno na muno makiria mutigaire Dr. Myers muno tumuthikiriria horo wa purpose gutire mundu wanari horo wa purpose tabu ucio no gwitagwo Mr. Dick Warren you know Rick Warren na gwenda kugwo niguire kiugo horo wa opportunity ni mwethini wa thi rekei ndimwire purpose thini wa thi nayo ni imwe kana tumitaka the primary purpose gitumi tu kiria ki tondu riri purpose ihana muti ni uri muti wa muri wa itimu na ungitinia muri wa itimu itiramakanie tumiritu tutungi tuigana atia kana ningigana rimwe kana 50 muti ni weka atia purpose iria ki na muti na muri wa itimu please no nyende andu mamenyite no iria tungire ni ya kuserve ni ya gutungata atiga ti mbeca igutongore ti mbeca purpose iria reke turia tiriri kai purpose yake tukombe gikiari ki kana ni ucuru wikirire kana ni mai kana iria imata kana woire wethamba maitho nakio purpose ni utungata no utungata uyu wina njira ki no njikire mai no njikire cai no njikire ucuru thimu ino no tuge purpose ni communication niguo kana tiguo no muthi no hure bica no wikiona no purpose ni utungata no utungata ni wa njira ki njira nyingi no muri white mu ni utungata
ni ngwenda kwira mundu ngiuria kiuria kiu kana we haha no thambagia kioro njiraga andu atiriri ndo hagwo rugano rwa president wa JF Kennedy kuri America atiriria astronauts meharagiria guthie kwa mweri-ini no ni andikite handu na ni tuheaga muno president ni okire agicemania na mutumia haria urahata urahata hatite kinaga kiuria tiriri what do you do here wira kunure ku haha no president ndi arona na augirega muno ndire president ko hatadira haha ege president tiriri ni ne guteithiriria ndirateithiriria gutwara mu America mweri I put people into the moon wira wakwa ni gutwara America ki mweri kwa mweri ndaugira ni kuhataga acha augire ni etagwo the big picture ni etagwo purpose the big picture wira wakwa hati cameraman wira wakwa hati host wira wakwa hati kwaria ni wira wakwa hari niko thara mioyo ya andu na kumahekera kira kiagirire mefage wakeba witu angikorwo wira wakwa ni guthara mioyo ri uhurire thimu njuke thare mioyo ri reke ngwire ona ndi muno gwatia no nginya ndingioka ni ngukira tondu riri ndo umuthi ni kuri nama ndagitari mundu tuthikiriirie mundu uratuona uturo wake will never be the same ona mandikite ndomeneri nyingi muno never be the same they are here too many of them purpose ni utungata kana ogorohehagia beberi hehia bebe tari ngayuroka kugura na jiregi hehia bebe ma ndirathire kire gatundu rekenjarie ma ndirathire gatundu he muire tuheagia bebe haria gatundu madire ndona ugakora bebe tatu endi ciarĩtie ũguo ndamũririe atirĩrĩ kokoragwo na nyamũ ĩno ĩhĩhagia nyama ĩtagwo atia oven kokoragwo na oven ya kũhĩhia bebe mama mareke ngwĩre ndũngĩona kamwe gacuru ekaga nĩ kũmaster wĩra wake niĩ ndirĩ ndona na korwo no aririkane niĩ ndamwĩrire kũrĩa guothe ndanathiĩ ndirĩ ndona mũhĩhĩrie wa bebe ũguo na ciani attract ngari-inĩ ngĩona acairia ngati bebe nĩ ta kĩndũ cigĩrĩirwo ngĩthiĩ ngĩrũgamia ngari ngĩcoka thutha ngĩkora nĩ bebe ndagũrire bebe icio ndware mũciĩ bebe inya koguo rĩ korwo no ũrute wĩra waku na ngoro ĩmwe itumbĩ rĩtitũrĩkaga nuthu gutire bebe meraga nuthu gutire rũĩ rũbũrũaga nuthu atĩ rwakinya harĩa rũkaigua ndiko flow gutire ndagũthaitha muti wothe wĩnyitĩrĩire harĩa wagĩrĩire gutire muti ũkũraga nuthu na rĩkorwo no tũrute wĩra witũ na ngoro ĩmwe purpose nĩ kuga atĩrĩrĩ tigai kũruta wĩra nĩ ũndũ wa mbeca tigai kwanjia biashara nĩ ũndũ wa gwĩtongia ndũgatonga kana ũtonga ũcio nĩ ũgakũrĩa ruta biashara tondũ Ngai akũrehete hau wethe solution ya twĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ Kĩbico nĩ thĩna wa andũ ũrarehe kĩhonia kĩa thĩna wa andũ na rĩrĩa warehe kĩhonia warehere mũingĩtĩkia kana ũrege mende kana matiende no magakũhe mbeca niguo purpose wa purpose ni ahutia na ni akenia ndu gitakiri muthomere nyingi muno haha cia makimu congratulate na makimwira uria tabarire mukimitwarite good evening thanks ni wega muno ni tondu wa topic yanyu njega umuthi no nyende kumenya kuri ngiruta mabuku ni ngukwira tukirikiriria Jerry kuma Mombasa Dr. Kibisho and Bugwa wa Mobi plus wa Kefa discussion yanyu ni andeithia na muturi wakwa ndu hana uguo aranjita Penina kuma Juja ni nyingi muno where do we get the books neturimera tukirikia in short adu ni makenete mwe can I get these books from Bugwa Mombi and Dr. Kibisho the program is good I've learned a lot ndiramuthikiriria de gwito weru wa Deli Mwangi Gasha hello Kameme wa mbere biũ Ngai amũrathime nĩ ciugo njega na cia bata ma please cokia andũ aingĩ cokia gĩpindi kĩa andũ maingĩ magunĩke woi nĩ wega mũthuri kũgiria cokia kĩũria gĩkĩ nĩguo andũ aingĩ magunĩke woi nĩ wega mũthuri kũgiria mũtumia kũruta wĩra aikare nyũmba haya he kai umuthi studio ni fire titero ciringie muciĩ mageithie special Brown what we are taught in school is to solve profit and losses but not shown how to get wealth kiai from the Dora Muthoni tatigo kurenga gutire university thina wa thina Bugwa Mombi ni agukwira and he has done these talks ithomithagia andu horo wa kula matambeca na gutire university tigwitia ndina degree nya na diploma ithathatu
na guti hau ndathomithirie unit one ohoro wa gutumira mbeca wambere ni wageithio ni muthuri tagwo Mr. Keremi wa Steedmark Karen kamera kura wambire kugeithio Karen akona mukama munene muno na mundu tagwo na PC Kaguthi former PC Kaguthi ni akugeithia na mundu tagwo Muruna kana tagwo Hambre Duati PC Kaguthi oturaida haha na wageithio na ndokinya mundu tagwo John wa Miriam Washaus na Reverend Kirathi marauga atiri na ndihota guthoma ici ciothe ni andu ingi muno kinya Mrs. Batha Mwangi wa ingi magitwira uguo kagwire muthoni na undu ucio ndacirera Bogo amobia kwaragia haha nigetha mundu amenye purpose yake njokerie my brother uria purpose yake muturire-ini ri Ngai mwenyewe Ngai mutumbi na mutuhei muoyo ndombire mundu ono muria Bogo gwire agakua ri muthini na Ngai ni athuire athini Ngai ni athuire athini uga na hena gangerekano ya ndama hiro cekeri mundu 5 3 na 2 mandiko mugaga atiri muthoni ono uria utari nacio ri anere amari nacio tondu Ngai ndendaga mundu muthini purpose ya mundu tauni nigetha ngakinya kwitambura kana ugo Bogo amobie tamburire ri by the go surprise muno uyu ni kuri handu andwarire kiungano itakugweta akinjita toturi ndugu miaka mingi twari horwa 2008 akinjita Hilton Hotel handu ena seminar andu 250 gatagati kado cio kwena mundu wari munene muno kundu itagutinda ngigweta mathaa maya aki-identify na uria Bogo amobi mundu cio ahete wira miaka 11 purpose yaku ni atiriri uria waheo gwika uguo Bogo amobia ugari twaguo ukaga handu magake twithithia kwa andu marakenagio muno no makauga ucio mwiritu o aciarirwo akiongithio nyoro teithwe kana Ngai amurekire na iguru uguo agioka kirandi mwiritu muthaka mweru ndetunguhitie muno tindo atari cia kuria ni kwivara akaheo kana kamane agicokera kangi ringi mwaka ruri gwatire mundu gwitwa muthoni wa Keva ni wambe witikie wimenye na witikie ucoke ndukanate kioneki Bogo amobigire ndu abata muno at no ucererwo mundu maku no macererwo tondu enda guthi na speed ya andu aria angi no mahinda maria mwathani akubangeire na ikorwo na kio mwana uri kio ndagaga muthambia arutani na aciari muri na ruru ya kupure na mbegwire tauni ndi mwana very active mwana ari githungu kia UK ucio mwana ndamuranya na ringi na gatuika ringi mundu ta journalist kana kaundu kangi we help to nasha tauni igwa Bogo amobekiwe na pilot gwake muci ni gweta ka ujurie kiuria kiu augire na pilot na dagitari no icia ni citire ni marikire form 4 nigo mararikia form nigo mararikire no ambiririe kumeta pilot na dagitari mari standard 1 you see that is it confession brings possession na ndugathikithie ndeto cia andu muthoni nobody is God's benchmark ati mundu akara ini ria kunene niriko mwathani obete turorage tugerutina hana ria mwathani ria kunene riega you are God's creation na wetikagio ndu ni muthoni Bogo ni akwira nigetha hau na ndida kwira no tuta muthenya ungetuke tukehe turire witu na Bogo to ni mundu turire muritu no athoma buku ni ku understand ni ndacerio githaka niguo ndakwirire ndatumaga igara cia gutua majani cia wikana ukuthutha witu kia ndogoro tuca kwa andu acio ni maranyona othe maranyona andu atuca ugu mundu ta una karukano wa Bogo andorie Bogo amobbi ni ndatumagira andu igara gacoka gathie cukuru kilomita 64 kuma kundu itagwo ihithe ngauma ihithe ngoka mugwe ngoka kwa gatumbiro gathie huho-ini icagaciro gaithuri gathathini gacoka ndakinya ngaigeterwo bithi maita 21 riu andu muthe njiraga andu atina githungu Bogo amobbi people admire the product but they don't embrace the process naigua Bogo amobbi people admire the product but they don't admire the process koguo mundu wothe kinyara muno na matogete na njira ria agirire Bogo amobbi ri reke twire andu mambiriirie handu na mundu wa cadindo ciake na thina toguo Bogo amobbi kana uria unjui to ni ndirathi igoti-ini gucira na ndikaiya ona Ngai angikandemera njira niguo njira kinya maelda wa kanitha etagwo Madam Beatrice ndimwiraga Ngai na agikainua nginyie handu hano ona kora ndautire kambuni wira miaka 26 dia ciringi ona imwe andu matige gwiciria horo wa kuiya nigetha matonge na cio kanitha itige gwitaga andu aria maraiya mbeca ati mokai mahuragirwo ro ciuka guthambirio kanitha-ini leke kanitha ya mwathani yurage mbura ni Ngai kwina kirathimo kumuraurirwo handu ha kurehage cia wici tukacitugiria tukumaiga-ini wa mwathani families andu ni mamege na kindu itagwo uhoro wa kwimenya na mumenyage atiriri ndungigetha utangihanda na Ngai angigakuhe eka 5 uhande eka 1 mbura yakawiragira kinya eka icio inginya itareka atia itahanditwo no ate potential yaku na purpose yaku muturaini waku no athukana ta Bogo amobbi niguo tugutonga atia tukiongerea riu turathie ni kurikia turathie turikitie tukwaragia principles cia gutonga reke turikia hau twarie ta igire tu tumeretie principle ya gutonga na ni ya bata muno ona mundu ndahandaga mbembe mwe mugunda akerigirira niyo kamutongia njugi atiriri gutire kimenyi umwe tuire ni ungijuria nginyite hau nikiri ona Dr. Kefisho no akwire atiri either ni mafuku maria thomaga kiria thikagiriria na andu aria gwagwo ndundu nao association
tondu riri gutire hindi ona kungikatia gutire hindi ukona muruthi ukihita na hiti ati tondu muruthi ni muhutu muno kana ni wonjete ndugakora muruthi ukihita na kina jako ndugakora muruthi hutaga na muruthi na nitugati na githungu ungienda gutuika nderi you saw like an eagle wende gutuika nderi tigana na ithako kana utigane na ngwataniro na nguku kuna turuigi tutabi koguo ri ona ikore ki oragia atiriri ino uyu muthiaga nake utaguturaga ndungira utagutaraga kindu kimwe kiraturaga na twari uhoro wa mbeca ciringi eraga mucie niki umuthi ni kiumia ni kuri mundu waumire wira Friday na raido kwa umuthi matuire irafu matuire makiona kindu metaga timu yangu na ndori kinya ndori dividend timu yaku nao mwenau niki urahenia ciana no kari uri mbere ya ciana ni timu yaku nao ati kuma Friday nduri wainuka wari na 15,000 muhuko ugithie hau no homwanyurire njohi ukigurira arata ukigira umaraya ni undu wa kuona ne okore boka indi wate nyambe nyine mwiroreri Fatuma na Nyambura na muiretu akinyi matuire mananagia majetaga mundosi riu nie ngomaga ihingo-ini cia nduka na ndingiona muheyo na watu mai twa kunyua koguo ri ona mwate thengio muno utonga umaga ku you see utonga umaga andu-ini githe twatwara ngari of course reke nguri ngari utwara ngari niwe uthondekeire tinda thondekire gacha yaumire andu-ini riguo yaumire andu-ini angikorwo utoire na ni twiraga uguo agikorwo andu atandatu aria muceraga nao ni broke matire kanyamu matire mbere na thutha wa mugwajaniwe wa gutuika broke agikorwo andu aria atandatu muceraga nao ni millionaires no the matwaraga Prado itikia kana orege wa mugwaja gutwara Prado niki ko principle yo ngini atiriri wiyurie muceraga nao tugicera na kibichori uthikiriria turagia ndeto cia kuyakai kana tugutura twaragia o cia andu aria angi siasa cia bururi nyumba ni cia na gutire kindu siasa cia bururi taru andu marari horo wa 2022 na ndukarugama maitugo ndararugama gogo ndararugama urate mahinda maku na kwari ndita kwigie na kindu kiria kingirugama na kambuni yaku family yaku ni uramaka nigwa thuri morire irafu na kwaja mundu cio na ti mbeca enacio atumia mara complain muthuri ndoka ni murevi mwenzake batinda mure mungetho farafara ciugo icio kiba kwi muthuri ndacikua no ritu mwingi muno ni tuthie na ni ndiuragia atiriri wakeba witu ni ndiuragia atiriri na twiyurio muthi tutari horo wa mucie niti bugu wa mubiri no nyende mwana wakwa akahana mitugo yakwa ri igijikagira nduma-ini wakeba witu ri na ngeciria matio iri twarie ma in the name of God no nyende mwana wakwa akandukia ni athuria igana maratuthikiriria ni atumia igana maratuthikiriria magieta ciana ciao ikamatukia nawe wa Shama we wa CMA we wa Women's Guild we chairman wa kanitha utana tuika chairman wa kanitha ri ndwambe tuike chairman wa kanitha ri ngai tu agakuria kiuria mucio waku tugutirira hau imothe na iguo twina utonga muingi wa ciugo iria kirana ndio director wakwa mathani mathira ndaigua atia rigma gwete ngithie kumucokeria torere kutira turarihira ri nitugire horo wa mafuku njuge ni kuga tu nie ndina mafuku matatu and excuse me your dream is calling you ni best seller in this country ni ifuku ria magegania no ni knowledge ya Ngai agatuikurukiria ndina vitamins for success vitamins kuga ni irio ni horo wa mwishiririe witu riragia uhoro wa kiria wagire gukorwo ukiona ukiigwa ugithikiriria tondu mugunda wotonga ni uyu koguo kiria urahanda hane kindu kia bata muno na ndina ringi ria ruto ritagwo becoming an A student in life twandikite na principle ya wale wara David Kariuki becoming an A student in life so vitamins for success excuse me your dream is calling you ugitekiria no de mahena batu ugitekiria ngone gwitikiririo no ndero tuongerero ndagika ta igire koguo ri ni uri tuhe namba mwacho tukuruta ko na tondu ndaike ndio kwaria cigo njigera ndaike mweri ne kwaria njigi umuthi ni muhonoku honoka kuma mandikinya mande bongo mubi tuongerere gitumi kingi gituma andu matonge principle ya gutonga
tonderwo ni chamu ni anyonge ndagika cigana igiri hari undu wa Mbugua Mubii gwendaga na ni agweta no twiciragia the same way ni hari undu mwendeke tuna ngaroka tene kwa mundu itagwo Njeke Karume ni Njeke Karume na Ngai amuhe kiruko kega gitathiraga na ri imere ya mucio wa mwatu-ini rimwe let me tell you Njeke Karume undu akaga wabici yake hingo ciothe 4:30 cianda house 4:30 ungiendire kuona Njenga wa Karume ni uke wabici yake ha cianda house 4:30 na njokere ciugo ici hari nyamu itagwo na githungu rat race eagles fly alone itogereke ngwire tiga tucemanire na tukiari horo wa development ya komenene atheni ndio makorwo na ngwatanĩria nyingi muno itagwo cosmetic tumetaga riri cosmetic satisfaction in numbers kuigua atakwani atawea ni rarite nitamenya rarite last week hayo na ndukiri magani ngirakirie thiko mugwanja thiru discussion jari maguru na agikwira ungigathie hare bara ya muthaiga ugu na ningucokera ciugo icio uthie unjira ni Mbugua Mubii wacemanie na CEO wa Equity Bank muri jamu na Dr. Mwangi kana ucio Joshua Igara kana ugikira mundu itagwo Kirskrubi yuri mwega mwijamu-ini nake thaigi ugithie for that hare muthaiga wana kari jiroba ya hitoka tere yakwa tondu na Ngai ni akurehe tondu confession brings possession ona heri ukona vwa de jiroba Cayenne Porsche Mercedes S-Class Prado tere ya Mbugua Mubii na igikatoka Toyota VX no kuma 650 to pro box mic gacia ro design ba weka macho kamone athiri magetha ka ngovu hare ugo muthaiga kiroko thaiku moragia aya mathukumire tha cigana ukoria your fellow failure ukoria your fellow failure these ones must be Illuminati they must be the worshippers not you what do you think of course to the birds of the same feather flock together na ngikwira atheni ne maumaga estate macereirwo na ne macokaga tene na ne matuire ba complainaga wenda gutongana niguo tauni ngoro tugithoma mundu tagwo Warren Buffett absolutely Mark Zuckerberg this Carlos Slim the richest telecommunication mogul from Mexico gastadi mundu itagwo uyu wakuire Steve Jobs ukarora itonga ciekaga na ninge katoguo tondu ungikora gitonga gikaga what do you think most of the time you become kiria wicirie mahinda maria mai tauni njiraga andu magathekara aria tauni na andu ngiri imwe ndirathomithia ndamera ni helicopter yakwa irathondekwo South Africa ni no gitire guthiaga na jamu na Ngai akamenya uguo koguo ri wenda gutu uguo Mbugua Mubii eraga andu na Mbugua Mubii ko philosophy yaku nitumagera muno horo the seed philosophy horo wa mbegu ikogu niguo ndakwira muthoni wa Kevin na ucoke horo thangiari horo wa mbuku ici ndeke emwe wa mbere ndauga to nginya ukori mutongu nigetha tutonge yukombere mugunda muiga mugunda ukombora muiga ni ngiri 20 uhande kindu gitagwo ngano ukagetha ngunia ciaku 30 wona ngiri ciaku mugwanja kana ngiri 10 kana ngiri 30 ume hau thio ukombore niguo ngiri ha makuyu kwa waithiramu ithirani na hau uguo ukombore kindu gitagwo mugunda Mbugua Mubii handa nyanya we tuwe uragia mbura burena muria tigana na horo wa mbura tondu tugaga muthungu ugaga atiriri a bad workman always quarrels with his tools kana muremi moru anegenagia macembe make tiga kunegenia macembe maku witikie na family yaku itike nayo ucoke mwifange to nginya kuriagwo nyama to nginya mwihumbaga nguo njeru to nginya mwikare nyumba ya gukombora ya ngiri 30 ucio ndogire ni urimu na ngiwa gutire munda gukombora ndu akago nyumba ya ihiga tondu gakorwo eri yaku marigererio-ini guoko-ini gwakwa nyitete kuria ndikitwo ni ndagitari Kibisho yes aria ndikite aritagwo personal financial wellness nirio riu ndario nirio riu personal financial wellness and wealth creation uhoro wa kurwa matambeca na uhoro wa utonga thie number 2 defying all odds ni kuregana na maundu maria mothe magucagia thine ni ya Kibisho yo after the 6th day quality work life manual yes mafukuma matatu tumonaga kunda thank you na ni ndigitagwo ni nyarigite mana ndahitukire Mbugua Mubii amane wahe macio ndakwe hari ngirita hau githoma thini etagwo demystifying success tondu success ni kinya be na turikia na demystifying ni kuga atiriri hari mundu gurie muithikiri turukana neta muhujia gathi gucokeria Ngai ngatho Sir Richard Branson yagora space shuttle ya 1.2 trillion neta mutungeteri eri ni meta mutunge what is success mafukuma ugimona kundu itagwo Kenya House Complex kuria wabici yako ikoragwo ya Panorama Consulting Company no hure thimu ni ukwira hali kugira mbuku thimu ya wabici yako nda he ruthani muthoni ni 0713 kifugo mugwanja imwe ithatu 0713 530 465 0713 530 465 na no nyone thini wa Twitter account @kibshua na thini wa Facebook Paul Kibisho guno munyone na nia kwa ni 0723 94 29 29 kifugo mugwanja igire ithatu kenda inya igire kenda 0723 94 29
29. Umuthi mweri wakwa ni horerie nigetha tuthome hamwe na nikio igwa ndetikiria thuri aya eri mena ugi muingi muno muthuri gwitwo Mbugua wa Mumbi Mutarani na ndagitari Kibico aria matuthomithia tugutonga atia na ndireciria tabari ino ni gwitie ngi ihinda ritari kuraihu ni tugucoka nigetha haria tutanatiria tutirihe andu itu matonge tondu ni wendi wakwa wi ngoro-ini mundu ateithike akwe kaundu kanini ureka no nginya Ngai aguteithie na ugi turagikuhe haha nigetha ugakigia na maimirira mega na makiria muno mwaka uyu ukwagirire ni turakwa ni muthoni wa Kebas ndatongorio ni director wakwa wetagwo Chamu anake ega muno me guko studio andinu na producer wakwa wetagwo Jose. Asante sana nginya muthenya wa kiumia tabarira eno ni cokagirwo muthenya wa aramithi thaa 5 cia muthenya nginya thaa 6 na ri YouTube Kameme TV Kenya tuma live on Facebook muthoni wa Kebas page yakwa ya Facebook maundu macio mangi tugacamania twarie muthenya wa Sunday urore magukumia Ngai akurathime na ni ngwendete. Thank you so much. Thank you, Muna.